Kũringana na riboti ya ũgima wa mwĩrĩ, gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana gĩa ciana na atumia arĩa makua makuagĩra thibitarĩ-inĩ nene, na harĩ atumia 10 arĩa makua, atumia 7 makuaga mathaa-inĩ ma ũtukũ. Kũringana na maabitha ũgima wa mwĩrĩ, hamwe na maũndũ marĩa macũngagĩrĩria atumia gũkua makĩgĩa ciana nĩ kura makĩria, infection cia hĩndĩ na thutha wa kũgĩa mwana, ona kwambatĩra gwa thakame. Nacio ciana nyingĩ arĩa iria ikuaga nĩ gũciarwo itakinyĩtie ihinda. Make sure kwĩna thakame ya kũhe mũtumia ũcio ũngĩ ũra thakame, kwĩna ndawa ĩyo agũthecwo nĩgetha ndakaure thakame, na okorwo mwana nĩ araremwo nĩ kũhuhia, kwĩna oxygen ya kũheo, kana kwĩna ndawa kũheo, kana kũrĩ ũrĩa gwĩkwo nĩgetha ahote kũhuhia nginya mahũri makinye ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ. Maabitha ũgima wa mwĩrĩ marahinyĩrĩria kaunti ta Kirinyaga, Migori, Wajir na Mũrang'a irĩ na kĩbarũa kĩritũ thutha wa gũkorwo igĩtongoria harĩ namba ya ikuũ cia ciana iria ciaciarwo. No arora ũkona nĩ kũrĩ njĩra cia kũrũgamia ũhoro ũcio. Ta rĩu nĩ kũrĩ ndawa mũtumia athecwo ĩtagwo carbetocin. Mũtumia athecwo aheo mwana ndakura thakame. No arora bũrũri-inĩ ũkona only 5%, icunjĩ 5 harĩ igana rĩmwe thibitarĩ nĩcio irĩ na ndawa ĩyo. Tũgwĩka atĩa nĩgetha thibitarĩ cione ndawa ĩyo ciothe? Hamwe na mendekithia marĩa mahetwo kaunti, arĩ matigĩrĩre kũrĩ na atungati arwaru a kũigana, gũkorwo na ndawa ona macini cia gũthara mĩoyo ya atumia aya na ciana, noho atumia arĩa moha nda maiyũkie mũtugo wa gũthiaga kiriniki. Na haha nĩho athuri magĩrĩirwo kũheana support. Nĩagĩrĩirwo kũbanga maũndũ maigana ũna. Wa mbere, arĩthiaga kiriniki kũ, tondũ mũtumia nĩagĩrĩirwo gũthiĩ maita mana, kiriniki maita mana atanakinya kũheo mwana. Itanya rĩa bũrũri nĩ gũtigĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ wa atumia na ciana iria ciaciarwo nĩ wathingatithio na kinyi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.